wa furi William Ruto ari mwena wa Gilgil County ya Naikuru kuri aratongoria miango yakurekereria mathomo kwa maafitha abe ujiri a NYS makurutu makiria magiri ikomi nio mararekereria mathomo maya amona uguo nigutanyite ukiraniro girimiti cia oiguano gatagate ka NYS niguo honge giri kana honge makiria cia thirikari iria igwikirwo kirore hindi igongona riri maya maroka riri gutanyitwo gukorwo no mwaka mundu akorwo akihitukira mathomo-ini ma NYS niguo kwigwatira mawira ma thirikari. Tegere ginyagia kuri akaunti ya Kirinyaga kuri aikari amu.